Aikari a itura ria Nyeri makirurungana matuku-ini ma ica ikuhi makiregana na riendekithia ria giko kuma kundu na kundu gukaga guteo guku. Kiumia kihituku aikari a itura ria giteo gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya makiuga haria ciara gitetwo ni kukumaga mai maria manyuaga uyu uri ugwati umakuriire maitho ni mirimu iria yumanaga na giko. Na makiria ma miaka 3 mithiru nitwandamanire haha na andu a mohoro tukimahe hindi ya macindano maitagwo guku Muthaya maitagwo ha magakira nginya barabara na tukimera mamuteithie na kondomu ciaitagwo na bampa magicoka makianirira thibitari ciothe cia private citwarage takataka thibitari ya area ya Uthaya district cigacinirwo kuo citige kurehwo ha na magui marehagwo guku na tugiteta muno tondu kundu guku ni gutherukaga mai kuma njiarwa na njiarwa tindi mambiria gutheruka turirite miaka mingi na tukaga guteithika ithuĩ turauga tu turarira ni tondu wa takataka ici cicokete guitwo haha cia Nyeri ngima kaunti ngima ya Nyeri na to Nyeri iki ciambĩrĩirio guitwo ni Uthaya aciari aitu makiraramika gutire mundu wa maiguire. No thina uyu nduguthiraga watira tondu gutire kuragia na kihonia. Muikariri giti wa kamiti ya maria maturigicĩirie thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri na uria ni MCA wa Karati na Watson Weru akiuga muthenya wa rucio ni matanyite gutemania ndereti bunge-ini ya kaunti ino kuria minista wa maria maturigicĩirie atanyitwo gugekinyia niguo kuheana ndumiriri iria yagirire. Biru ino ni akwarireria ohoro wa policy ya waste management ya Nyeri nigetha tari turari na motion wa practice garbage thĩinĩ wa Nyeri. Biru ino nigetha material iria ionekaga akorwo nĩ mairio magaseparatwo shufa igaseparatwo kwa tukake crash ona ikure andu mari interested investors marenda guka ku invest ohoro wa Nyeri nigetha tukama guide uria marethiaga ohoro wa waste management. Ndugamano yambĩrĩirie thutha wa ciara kia Asian Quarter kwambĩrĩria gwakwo thitĩnji njerũ ya ngari cia matatu. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga ati thirikari yake ni yari na mũbango wa gucenjia ciara giki, mũbango uria wahanire ta wa tharara. Mwananchi wa kawaida niwe wa bata muno in this matter. Tutingenda kwarĩrĩria uhoro wa mundu wa biashara ungirehe thina. No ni wega tuge thirikari no nginya protect interest ciothe na ntukurora maundu mau na koguo ni heanite instructions muthenya wa muthi andu akwa maikare thi hamwe na aria mara complain kana aria ene brought icio na muguri kana na mwaki wa kiganda kiu nigetha guthikiririo ndeto icio ciothe na tumenye kana andu aria mathire public participation ni. Kahiga ugite ati thina uyu wothe ungininwo kwambĩrĩria mĩciĩ na njĩra ya guthurania giko giki ona gutuika thirikari yake ĩrĩ na mĩtaratara ya gukorwo igithurania giko giki na gugite na njĩra iria yagĩrĩire. No ona thengia wa utaro uyu bata wa ciara uroneka gukorwo uri o muigwo urabatara kurutwo no nginyagia hindi iria undu uyu ugakinyanira muingi wa kaunti ya Nyeri nduri na wiki tiga okugia na wetereri. Gerifotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi.